Muingi wa itura ria Kagarari ni mahingireire rori igiri iria citamburirwo gukorwo ikuite ng'ombe mathaa ma utuku makienda aria mauma nacio guthuthurio. Arimi guku makiuga ni manogetio ni uici wa ng'ombe cia iria matura-ini mao. O ngari gukuite ng'ombe 15 riu twakirigwo niki gigutuma igithii utuku. No wako wina ng'ombe na wasafisha utuku na wi wika umenye guku ti safe ndugitekerio ugikate guko andu maikare me vigilant tondu turambiro nginya turihe andu utuku maturaririe ng'ombe no ko ginyo ikoma ndohota gukoma ugitie kagombe gaku rucine ni gwakora gathiete. Kuringana nao matungite mawatho matiganite maria marenda marumirirwo niguo kunyihia wikinae uyu kuria thogore ya mahiu guku igathikeirwo mawatho ma kurumirirwo. Na wabaro ona watu kuhe maru gutwara ng'ombe sifu ena maru aheanaga magwitekeria atiriri ona kuri uguthie no maru okuruta no uthi mathaa maria magiriire hindi wakorwo ni gukorwo safe wina marua na mathaa maria magiriire ni uguthie na ndothe nginya tondu marakiona na ng'ombe ciritwo ona gikuwa ng'ombe ndugathi na ngari hingitwo andu makoma makione othe ati ni ng'ombe rekate no ruandu ni itacokia rigathiriirio ni arimi makiria aria manekora mayitwo ng'ombe ciao makienda wathani wa matura manyitanire na athuri a itura na a nyumba 10 kuhotomia uici wa ng'ombe. Uici wa ng'ombe ni ukunyihanyiha tondu noguo yani manyiti tacokirie ikinya riri ria utuku wa muthi nguga ni undu mwega tondu riu andu mecemba everywhere ni kuraroreho kuria ng'ombe cirasafirishwo toguo twekinya mahinda-ini ma guku. Kuringana na komanda wa borithi Rari Emiri Wanjiru, borithi mahiohire guthuthuria kuria ng'ombe ici cikurutitwo na kuria cigutwaragwo niguo kumenyeke kana ni ikurekererio guku mwene ng'ombe akimurikwo ni kuna watho wa gukua ng'ombe utuku. Ng'ombe ici haha kunyitwo turageria gubuatirira na nigetha tugirire twamenya mwene ucio mwene ng'ombe ici na nigetha kuria ciumĩte na kuria ciratwarwo ũthuthuria ũcio nĩguo tũrathiĩ na mbere kwa ndagĩka. Thutha wa woira gwikirwo ng'ombe ici ni cirekereirio no muingi ugithingiriria watho uria uhitukitio kurumirirwo hatari kwenderera. Tuko handu no tuko andu matiramenya igakorwo ni iramenyeka ati no tuko mundu ni akahota kurora murike amenya atiri iyo ni ng'ombe andu makahota gwitana makira na ng'ombe irathie ithuĩ andu a raia tuko tukirangirana handu-ini ha Inooro TV kuma Kagarari kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.